Kũringana na maabitha rũhonge rwa ũthuthuria, James Wanjohi, mũhũri wa biacara, mũteti na mũtungatĩri, ũrĩa mũrĩkĩtwo agĩkwĩrwo gũkungia Akenya waara na kũmatunya ciringi mirioni 600 na kĩranĩro gĩa kũmateithĩrĩria kuona mawĩra nja wa bũrũri arĩ rĩũrĩro-inĩ, ĩndĩ rĩu nĩeyumĩrĩtie na kuga ndanyitĩte riboti cia gwethanwo nake nĩ maabitha rũhonge rwa ũgitĩri. Hauwezi toroka DCI ya Kenya. They are the best in East and Central Africa. Usidanganywe ni mtu. Hakuna mtu Mkenya ya kwamba DCI watakutaka wewe upotee. Hauwezi, usidanganywe na mtu. Mimi have not received any official summon. Nimeona summon yangu kwa TV. Wanjohi nĩageretie gwĩtigithũkania na thitango cia kũiya Akenya ngirinya mamirioni ma mbeca na nyitĩrĩire atĩ we acemanirie na andũ 700 na kandarathi iria mekĩranĩire kĩrore arĩ amateithĩrĩrie kũihũria maratathi ma gwetha visa cia kumagara gwetha ũmatho nja wa bũrũri, no ti amateithĩrĩrie kuona visa, wĩra kana kumagara. We do visa facilitations, but it is not everybody that gets a visa. Just like in any other company in Kenya or any part of the world. It's not 100% guarantee that any company will ever give you for a visa, because we are not ambassadors. It is the work of an ambassador to give you a visa. But if they deny you, we give you a second trial for free. Wanjohi ongereire atĩ biacara ĩrĩa arerwo atĩ ahũthĩrĩte gũkungia Akenya waara tiyo kĩhumo kĩa ũtonga wake, tondũ ona ndaninĩte mĩeri 7 na biacara ĩno. Ngari iria arerwo agũrire na ũtonga ũyũ anyitĩrĩire atĩ acigũrire mĩaka 2 mĩhĩtũku na nĩcio ahũthĩrire gwetha gĩturwa kĩa mũmbunge wa Roysambu, ona gũtuĩka ndahotanire. I'm a law-abiding citizen and I'm willing to cooperate until all the investigations are done. But let not somebody start paying money because ameanza uoga ya my 2027 candidature. Nitakuwa kwa ballot, inshallah. Rũhonge rwa DCI rugĩte atĩ biacara cia gũkungia Akenya waara makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ cikoretwo cigĩtabanio nĩ ahũri a biacara mena wogomu manyitanire na andũ meigweta ũmemerekia-inĩ na ũini-inĩ, na nĩkĩo Akenya morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri makĩruta mbeca ciao kũgũra indo kana motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.